Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro hwaĩ-inĩ. Igoti tũgeru gũtua to nginya mũthuri na mũtumia magayane indo na gatagatĩ thutha wa ndigano. Education is key for the development of this country, and I request each and every Kenyan, if you have tangible evidence that this is the case, why don't you come forward with it? Ministry ya gĩthomo gũteanĩria mbũkĩrĩria cia ũici wa kĩgeranio gĩa KCSE. Na ũici wa transformer gwakĩrĩria ndĩ ya Kiambu, transformer 20 ikĩiywo rungu rwa mweri ũmwe. Cia mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Maya nĩ mohoro maitũ ma Inooro hwaĩ-inĩ kakũnyita ũgeni. Oro harĩa ũgĩkorwo ũrĩ twĩhokere mathaa maku nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa bũrũri wa tinda. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtĩkwo Ken Wakra. Niĩ njĩtagwo Jabi wa Njaũ. Tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ areganĩte na riboti cia kwĩrĩkana atĩ kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2022 kĩihũirwo nĩ wĩici. Machogu augĩte ministry ya gĩthomo nĩ yarũmĩrĩire mĩtaratara mĩrũmu ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo ya gũtigĩrĩra kĩgeranio nĩ kĩagitĩrwo na gĩkĩro kĩa igũrũ. Gathoni wa Njihia nĩ ũratũhingũrĩra gĩkũnjo gĩkĩ na riboti ĩno. Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu ateanĩirie ndeto iria kũringana nake nĩ cia mũhuhu cia kwĩrĩkana kĩgeranio gĩa KCSE kĩa mwaka wa 2022 kĩarĩ na wĩici mũingĩ. People have said that we produced so many A's that almost each and every candidate was getting an A. This is not so. This is all but propaganda coined by people who don't have proper intentions for our education system, people who I can call, these are sadists. Machogu ambĩrĩirie na gũtheria ciĩgiĩ kaunti ya Kisii na Nyamira iria irerĩkana ciarĩ na wĩingĩ wa arutwo arĩa manyitire grade ya A. Migori County had 66 A's, followed closely by Kisumu County, which had 59 A's, and then followed by Kisii County, which had 50 A's. That is all the schools of that county. Followed very closely by Mabei County, which had 47 counties. A's. Nyamira was last with 31 A's. Athiĩte na mbere na gũthathaũra gĩtũmi gĩa cukuru wa Imwana wa Nyambaria gũkorwo itari-inĩ rĩa cukuru iria ciĩkĩte wega mũno na ũkoretwo ũkĩhũthĩrwo ta kĩonereria kĩa ũhotekeku wa ũici. The guy who left Maranda went to Nyambaria as the principal. So it is not a miracle. It's a question of a little bit of hard work. You have a proper manager and is able to improve from 9-point-something% to 10-point-something%. And then people say, no, we expect that it is only such and such a school that should always be. Why don't you allow others? Today you are at bottom, tomorrow you are. Minister Machogu arĩtie hĩndĩ igongona rĩa kũrekereria mabuku milioni 17 kũrĩ cukuru makĩria ma 20,000 iria cihĩtũkĩtio gũkorwo na irathi cia grade 7. We have a total of 12 core learning areas and 7 learning areas out of which learners may be 7 optional areas out of which learners may be able to choose any 2. The evaluation exercise is very rigorous. There are very many publishers who do not meet the mark, and the few who meet the mark still meet the mark with conditional approval. So after that, there is a lot of corrections. Acabithia a mabuku kenda nĩo mahĩtũkĩtio gũcabithia mabuku ma grade 7 na thirikari ĩrabanga kũhũthĩra ciringi bilioni 3 mũbango-inĩ ũyũ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Igoti itogeru rĩathanĩte no to nginyagia mũthuri na mũtumia magayane indo na gatagatĩ thutha wa ndigano.
Majaji atano matongoretio ni munini wa mucirithania munene Philomena Mwilu mathanite no nginya muthuri na mutumia monanie itemi riao o mundu hari kumatha niguo igoti ritwithanie o mundu gicunji kiria ekugairwo thutha wa ndigano. Gutwithanio Mwangi wa Maina ari na riboti makiria. Igoti togeru guku bururi-ini ni rirutite watho wa gutigirira gutire mundu wa hinyiririo riria muthuri na mutumia matwa itua ria gutigana thutha wa wendo wao kurura na ni marenda kugayana indo ciao mundu aumirie na karea atuite. Cira-ini uria twithanitio umuthi thutha wa miaka 13 ya muthuri na mutumia kugucaniria indo thutha wa gutigana, acirithania atano maugite kugayana indo na gatagati to muhaka na no nginya mundu onanie itemi riake hari kumatha gucokaniriria na kuramata indo iria iragucanirio niguo kuhotithia igoti gutua itua ria gicunji kiria mundu agirirwo ni gutaha kuringana na itemi riake hari kumatha indo icio kihiko-ini. Acirithania maugite watho wa gatiba gicunji kia 45 kamuhariga gatatu wegie maiganania gatagati ka endwa eri ti kuga mundu ari na indo ciake mbere ya kihiko inengerwo mundu ungi hindi ya ndigano kana gutaurwo ati no muhaka endwa eri magayana indo na gatagati thutha wa gutigana ati no muhaka endwa eri magayana indo na gatagati thutha wa gutigana. Acirithania maugite watho uyu ungitaurwo na njira ino ni kuhotithia turianime twingi kuingira kihiko-ini na guikara o uguo na itanya ria gukagaya kiria matahandite kana kurimira thutha wa kuharagania kihiko kiao. Gicunji kia 45 gia gatiba kamuhariga gatatu kiugite muthuri na mutumia mari na ihoto ciganaine hindi ya kuhikania mari kihiko-ini na thutha wa kihiko kiu guthira thutha wa cira wa ndigano. Itua riri ririgirirwo kuhotithia magoti gutwithania macira ma ndigano na kugayana indo uria kwagiriire hatari kuhinyiriria mwena umwe. Itua riri riumanite na cira wa miaka 13 gatagati ka Joseph Ombogie Getonto na mutumia mahikanetie Martha Bosibori ende magitigana thutha wa miaka 18. Hindi ya kihiko kiao ni magurire indo iria mutumia agairwo na gatagati ni igoti ende Joseph Ombogi agicokia cira riko na ugikinya kinya igoti togeru kuria utwithanirio umuthi. Cira-ini ungi igoti togeru no riathanite ati andu eri guikarania hamwe ti kuga ni mahikanetie amu kuria andu maikaranagia matari na itanya ria kuhikania na uguo gutire igoti ringiringiriria mundu kihiko na kuga ni ahikanetie tondu ni maikaranagia na mundu na kugayana indo ciake uria gutagireire thutha wa ihinda ria guikarania guthira. Matua maya merigirirwo gutumura mawoni ngurani gatagati ka aria mahikanetie aria matiganite na aria marorete kuhikania. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Aikari a matora matano kuma Ndia makoretwo ndumaine thutha wa transformer iri magayagira hinya wa thitima kuiywo na kuringana na ruhonge rwa ugitiri rwa Kenya Power transformer 20 nicio cietwo mwena wa Ndia kwa ihinda ria mweri umwe tu ithatu ikiiywo utuko wa gukia umuthi itura-ini ria Nyataragi. Riu aikari marakaira kabuni ya Kenya Power kuhanyuka kumaninira gitago giki kuona mathiete hathara nene. Mwandiki Charles Gikuga wa Kariuki wena riboti ino. Aikari a matora ma Miritho, Nderu, Tiekunu, Dioni na Kiriri makoretwo ndumaine kwa ihinda ria mweri umwe thutha wa transformer iria imagayagira mwaki gucururio na gukurwo cuma imwe oroho gukamwo maguta. Muno turona tari maguta na kopa iria koragwo ithiini tondu taru iria igire nicio cirutitwo kopa na maguta na iria etigarire no ndu wa mundu okuaga iria rucini riria nduthi erurumire niguo maiguire ni gukiire matigana nayo ni undu umenyeretwo ni acio maraia tondu guku Ndia mwena uyu wa Tiekunu guthi uguo kuria rwa Mburi ni kuyitwo transformer ta 5 ka 6 especially end of last year ni kurairo nyamu nyingi muno. Kuringana na ofitha murugamiriri wa ugitiri kambuni-ini ya Kenya Power uria twaritie nake na njira ya thimu, transformer itanyiheire 20 nicio cietwo na guthukangio mwena wa Ndia ihinda-ini ria mweri umwe undu uria utigite aikari makiherithika. Muthuri toyo ndangiuka haice haria twetigirite thitima nginya citu cia nyumba koguo mundu Ndia kuhaica gitingi akaharurukia transformer he must be no muhaka ni mundu very well informed uhoro wa thitima koguo thirikari ni ingirire tondu noyo ngitwo kwa haha tondu na sorry to say netukinyagirira gwiciria tari andu a Kenya Power nao magiukaga magaciruta so we don't know where to run to. Riu muingi urendekithia kambuni ya Kenya Power kugia na njira ingi ya gwikira mitambo ino makiuga
iria itigarite iciniriro na kwambatio iguru kundu mikora ino itangikinyira. Uhoro wa kane aramu imwe gwikira nyamu-ini ici ciao wona ciahutie koigambu nigetha kuge na igaruruka ucio tie gucoka guthi na mbere to tariu uguo mangia gutucokeria narua ha tutire no ndungi tugika riu no nduma-ini ngitwacoka uthi kugura matawa. Ngihoya Kenya Power itucinirire transformer kana egienjire igi kira gitingi kingi aramu ati mundu angihutia transformer ni turimenyaga tondu uria yohorirwo ona aria me njiraini matinaigua. Ona gutuika matura-ini mamwe ni kugathikitwo thitima niguo matige guikara nduma-ini marendekithia thirikari guthuthuria kuria indo iria cikuragwo mitambo-ini ino ciendagio gugikwirwo kuhingurwo gwa thuguri ya cuma nguru nikuo gucungiriire uici uyu kuna hau kabere waganu uyu ni uragwa gwite. Ona kuria indo ici ciendagio ni mathuthurie na angikoo ni scrap metal iratuma tuyo transformer surely ona cio kaba ikihingwo. Riu hamwe na mangi aikari a guku transformer ici cikoretwo ikiywo mendekithitie kambuni ya utambia wa thitima Kenya Power gucenjia uria magathekaga transformer ici niguo kunyihanyihia hathara naguo muingi utige gutara hathara riria mitambo ino ya yuo. Handu-ini ha Inooro TV kuma Nyataragi Ndeia kaunti-ini ya Kiambu, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na twambe tuikirie oro hanini tugicokereria twina mangi. Kana uthamirie ria kundu kurana guku kuria maundu marathi magithuka. It hasn't been easy to find the right diaper to protect Celeste's delicate skin. After trying many diapers, Pampers proved to be the best for my baby. I tested it myself. I placed Pampers and an ordinary diaper under clear bowls with a hole in the middle. I poured 1 cup of water in each diaper. I saw that Pampers absorbed 2 times faster. So almost no wetness can be felt on my baby's skin. I only trust Pampers for my baby. Go try it yourself. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt. Hakuna kingine. Bolt ni chap chap. Unapuliza kidogo hivi. Mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast. The only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from tropical brands. Kambuni ya Roiro Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku tucerere showroom-inĩ itũ mwena wa Roiro Town na no tucerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.roiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩ ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Shinda mameli na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nono from 10 correct predictions. Cheza sasa na Shabiki Jackpot Mbao. Ni mbao tu.
Maridadi Motors riu niturakuhotithia kuimport gari nene muthemba wa SUV wariha deposit ya 1 million shillings tugakurehera gari nayo balance ukarikia gari yaku yakinya Kenya na to uguo tu tugakuhe service ya mbere free of charge na kadi ya maguta ma 50,000 shillings. Maridadi Motors tuena experience ya makiria ma miaka 15 thiini wa uguri na wendia wa gari na niturehete makiria ma gari 5,000 kuma mabũrũri ma nanja mawatho na mitaratara kuhuthika. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Inai-transform dry skin kuwa deeply nourished na kui-smoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Lavender, manukato ya kutuliza iliyoundwa kwa mafuta halisi kutokana na umahiri wa lavender. Downy Lavender Concentrate mpya inadumu nguo zangu hata zaidi ya manukato ghali na kunipa utulivu siku nzima na ujasiri wa kumiliki chumba chochote. Downy Lavender Concentrate mpya, ijaribu sasa kwa shilingi 20 tu. Orege nitwacokereria tukithi na mbere President William Ruto augite thirikari yake ni kugua gukinyanĩria tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria yereire mũingĩ ona ang'ethanĩri ake mamũtũngia mbũkĩrĩra. Akiaria hĩndĩ ya kũrugũria mũbango wa waki wa nyũmba cia thogora wa thĩ mwena wa Shauri Moyo gũkũ Nairobi, Ruto augite kumana na ũkunderu wa mĩgũnda mĩako ĩmwe ĩrĩa akagwo ĩrĩ na ngorofa nyingĩ. Tuliwaambia kila mwaka for the next 5 years, kila mwaka tutajenga minimum nyumba 1,200 Kenya. Ili kwa muda wa miaka 5 tujenge nyumba 1,000,000. Mimi nafurahi ya kwamba hiyo safari tumeianzisha tayari. Tumepanga karibu ekari 4,000 katika miji tofauti tofauti. Tunafanya kazi na counties ambao tayari wameungana na sisi, counties 39 ambao wako tayari na wako katika hii mpango wa affordable housing, kwa sababu tunataka kupatia kila Mkenya nafasi ya kuishi mahali ambapo panafaa, mahali nyumba ambayo iko na stima, iko na maji, iko na choo, iko na barabara, iko na shule na iko na soko karibu. Kanjo ya andĩki mohoro bũrũri-inĩ MCK yanĩrĩire atĩ nĩ gũkorwo ĩgĩteanĩria kandi ciothe cia gwĩtambũrithia iria irahete andĩki mohoro mwaka ũyũ. Kurigana na kanjo ino itua rĩrĩ rĩkinyanĩirio itemi rĩrĩa kũhũrana na tũrĩa nĩme arĩa makoretwo makĩhanania na andĩki a mohoro na gũthũkia rĩtwa hamwe na kwagithia kĩene kothi ĩno. Kate Amuthoni nĩwe na riboti ĩno. O mwaka kanjo ya andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ MCK nĩ yeruhagia kandi cia andĩki othe a mohoro arĩa mandĩkĩtwo kambuni-inĩ itiganĩte cia ũmemerekia o hamwe na arĩa marutagĩra mawĩra mĩciĩ-inĩ ĩrĩ ta njĩra ya kũmatambũrithia na makĩria rĩrĩa mathiĩ magongona-inĩ matiganĩte. We use the system even during accreditation of US President's visit and the Pope's visit and all state functions. It's a system that is, even the IEBC, is a system that, and we open it in case it's being audited, it's there. There are also those who, once it expires, they don't, they keep along. So many of the time, the card has expired in 2013, but the guy still works with the card. And that's why we are continuously changing this card. If you checked our card 3 years ago, last year, this year we are changing, you will see we keep on changing. Thikũ nini thutha wa kanjo ĩno kũrekereria kandi cia mwaka ũyũ, rĩu nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya kuga nĩ yateanĩria kandi icio ciothe na koguo itigũkorwo ikĩhũthĩka kumana na wongerereku wa tũrĩa nĩme. The law enforcement agencies will carry out our checks, and we will especially, we already know where those guys appear, and we will be able to weed out the people we need, and that will be at our times and all that.
Kanjũ ĩno yugĩte nĩ gũkorwo ĩgĩthondeka kandi ingĩ njerũ iria irĩ na ũgitĩri makĩria ũrĩa ũrĩhotithagia mwandĩki wa mohoro gwĩtambũrithia kũgerera mũtambo wa kĩrĩu wa thimũ ũrĩa ũrĩkoragwo na ndũmĩrĩri ciake ciothe. We are not criminalizing freelancing, but we are saying people must belong. If you are not in any media house that can recommend you, your association where you belong can recommend you, and that will be acceptable. So we are aware that journalism is not only in the newsroom today. There are people who are doing work outside. So Editors Guild, KUJ, Association, KCA will recommend people who have no problem. And so that if there's an issue, we come back to you. You are the person who recommended the person to us. Take responsibility. Na kuona nĩ kũrĩ na andĩki amwe a mohoro matakoragwo mandĩkĩtwo wĩra nĩ kambuni cia ũmemerekia, kanjũ ĩno ĩmatarĩte maingĩre ciũngano-inĩ kana ikundi iria irĩ mateithagĩrĩria kwĩyandĩkithia na gwĩtambũrithia. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni. Kĩrĩrĩ kĩnene nĩ kĩyumĩririe itũũra-inĩ rĩa marĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema Mũrang'a igongona-inĩ rĩa mathiko ma Jeremiah Maina Muchwe ũrĩa nĩ ithe wa mwarimũ Muchwe mũmemerekia tabarĩra ya mũgambo wa mũrĩmi. Amemerekia a ceceni ya Inooro FM na Inooro TV onao matinatigwo na thutha gũcakaya na bamĩrĩ ĩno matongoretio nĩ Wanjikũ wa Gĩtonga ũrĩa nĩwe mũrũgamĩrĩri mũnene wa ceceni ya Inooro FM na mũnini wake Benjamin Wangari. Ndũmĩrĩri ya mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Dr. SK Macharia mũnini wake Gathoni Macharia ithomirwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa ifidi cia radio na mitambo ya Royal Media Services Fred Afune. Dr. Munyuko, asante sana. Ona ni njũkĩte kũnyitanĩra na mwarimũ Muchwe na family ĩno ya mũthuri ũgwĩtwo Maina wa Muchwe. Muchwe nĩ mũrata wakwa. Begi ya kumtithania wĩra. No mũrutithania wĩra na mũndũ na mũkorwo mũtirĩ arata. Ona mũnene wakwa ugaga to nginya mũkorwo mũrĩ arata no wĩra mũrute. Rĩu nĩ tũkĩrĩ ũrata na mwarimũ na tũkaheana itĩo. Ũguo aikaria gũkũ nĩ ngatho mũno nĩ gũka kũrĩranĩra na ũmwe witũ mahinda-inĩ maya. Kĩrĩkanĩro kĩratwĩra nĩ wega gũthiaga kũrĩa kwĩna kĩ. Wĩra ũcio ũngĩ nĩ wĩkire wega nĩ gũka kumagaria Jeremia. Ona enda ukaumagaria tamwire hanyita na kidogo hawe kani hanyita na ucio hindi ria andikirwo ko Inooro ni angorire ni ndamuonirie na ngikora mwanake mwega muno otoguo munene witu uga ari mwanake wari muhinju muno mwathani arogocwo na riu mwathani ni amurathimite ona maiwani matiriganira wega maitho-ini. Jeremiah uria urikitie kuhuruka makiuga arari mundu mumando na mutungatiri wa kanitha wa Akorino uria uratigire wira wake utari no cuke hindi ya utungata wake kanitha-ini. Kuma guku mwena wa Kangema njitagwo Muhia wa Maina. Iripotera Inooro TV na Inooro FM kuma Marimera Kangema kaunti ya Mũrang'a. Ritwa yakwa ni Victor Kĩnũthia. Mathiko ma Jeremiah Maina Muchwe mauma itũra-inĩ rĩa Marĩmĩra gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kangema rohuruka horo. Enjoy our fresh new content on View Sasa. Drama. Have you told them about your marriage? I'm gonna send my flying kiss to you. Romance. I love you so much. Comedy. Look at this one. Music and so much more. Office of the Public Trustee nĩ ofisi ya muramati uria munene muno wa indo cia makuite Kenya. Kino wakiri wa andu. Kinya ndenda mbeca ciakwa. Oe mbeca kana mbaca? Mbeca kana mbaca? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use
Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways, and Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Simlo Seeds ni amatongoretie Kenya hari wendie wa mbegu nginyaniru na hitukie ciorimi. Kibosta F1 ni mbegu ya nyanya iria ikaga wega migunda-ini iria tari mihumbire na ikuraga na thiku 60 nginyagia thiku 65 na no ugethe nginyagia tani 70 hari yo ika. Itunda rĩo nĩ itungu na gĩkoni nĩ kĩũmĩrĩru, no ũmĩgethe ihinda rĩa mĩeri ĩna na nĩ ĩtiragia mĩthemba ngũrani ya rĩera na mĩrimũ. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria hũra thimũ 0794 546 935. Simlo Seeds, superior and reliable. Goko kwa Alpha Mabati, we customer wito we wafata muno na nikyo tuguthondekagira mabati makugita nyumba yaku magikiro kia iguru. Edito ria muhigireire wira-ini wao makwendagiria kiria kiagirire ni undu wa kiria urenda kugita kuringana na mithemba itu ngurani ya mabati iria tukoragwo nayo. Wicagurire kuma mithemba ya marangi matiganite na muigana wa ibati riria urenda niguo honokie mbeca ukigita. Nitui ati mahinda ni mbeca na nikyo tugukinyagiria kiria urenda oro haria uri guothe bururi-ini na mathaa 22 tutego kurihia. Tukoragwo Northern Bypass hakuhi na KU Referral Hospital na riu twina ruhonge rweru Nyeri Town kungethanira na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. Why pay more? Nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuwa smoothened. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. Top Care Lands Kenya. Twena gekeno tuwekumanyithia title show cia Joska Phase 5 nenyumu nareu Jumamothi mweri 28 uyu turi niguo tugakome title deed yaku we. Oho twena mugoda juja wa 595,000 na kuo Joska turedia 395,000. Booking ya migoda eno yeri ni 100,000. Ogetikirio gwaka papo hapo. Ishoige Tore Kanere Tosherere Royal Town Greek Towers Dibone 0708 000 999. Top Care Nemoshie wa kumwe hokeku wa waigithia. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even and Matte Booster Serum. A highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum by Garnier. Naturally. Atiriri, tigana inani. Nitiramenya uria ndireka. Pesa nyingi ni ciakwa. Dari kesi kiuria ndireka na mu. Leki. Urenda munjira kuwa thiku na taitu. Rure, nitumuvuate tukaro. Tumuvuate. Tule. Kone huko. Ndio sio. Ni woka. Atiriri, we uronetio ku. Ni bara kai kuria turendia ngiri 550. Kakwira kugi. Ini, makuta na phase 2. Na kuona kuturendia ngiri 350. Na deposit no igana. Na igana rimwe ici gyo kahe mwe gyo kahe kahora. Ni ndironetio baraka kuria kwina rugiri rwa thitima na kwina mai. Aya! Ini, goko kwa ndagima, gutire buro tietari taitu. Na nikio ndimwiraga, ndagima. Nekuga na gweka. Yani. Na hau niho tugutirihira mohoro maitu ma Inooro hwai-ini mohoro mangi no na cihanda thaa 3. Ndukehere mitambo-ini ya Inooro TV tugucemania thaa 3 tukariganirwo muthenya wa True Story mutauri tuna njira Shikoni Standard Kinyanjui njitagwo Ken Wakora. Ni njitagwo Jabi Wajao twanane thaa 3.
Kamakani ndirona ta ndirahitirie